Ukire mwega mwiroreri wa Kiheo TV ni mwihoko no watidia thayo ona ive mwenyo uyu twatidia thayo muthenya wa umuthi muthenya wa ramithi tariki 21 mweri wa gatano mwaka wa 2026 tukunyitio heni mevinito ya mohoro gafiro tha imwe jetagwo Maureen Wanjiru na kemwambireri na njira ya shiko etagwo Lorraine Wambui. Tukirika mohoro-ini igoti ria Embu nirekiririte reo wa Bede ta mubunge wa mbere ya Rũgongo kurumira cira uria wahanditwo igoti-ini ni mũng'ethanĩri wake Newton Karish na uria warugamite na kiama kia DCP. Mũcirithania Richard Mwongo niwe ukinyanĩirie matua macio na kuwa gũtirĩ na wĩira mũiganu wa kuonania atĩ nĩ kwarĩ na wĩici wa kura hĩndĩ ya gĩthurano, na ũguo atanĩria mateta ma Newton Karish. Tugithie na mbere atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia, seneta wa Murang'a Joe Nyitu nĩ morĩtie atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ gũtĩĩa president wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Maya mokĩte kũrũmĩrĩra mĩario ya minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ya gũkuruhania mĩrũrũngano ya thogora wa igũrũ wa maguta na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ithenya-inĩ rĩa kũrĩrĩria mĩtaratara ya kũnyihanyihia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. And embarrassment to one Honorable Uhuru, who I suppose is her husband and wewe Murkomen, kwa sababu tunakuona how you are profiling our people and the people of this region, Mount Kenya region, and other regions that are with us here, and the people who are not following you blindly. We want to talk to you. Na tunataka kukuambia wewe utafute watu wengine wa kuchezea. Sisi watu hapa Mount Kenya hatutakubali mchezo wenu ambao mnafanya. We are not going to accept the profiling and the kind of discrimination that you are trying to do. When you are asked about how you are going to deal with the cost of fuel, you cannot start blaming Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta was the president of the Republic of Kenya many years ago. And at no time did we have fuel prices even going to 160. Number 2, munasema ati wakati ya Uhuru Kenyatta magari haikuenda kwa maandamano. Uhuru Kenyatta alikuwa anasikiza. Alipojua iko shida ya mafuta akaeka subsidies. Tugitigana icio tume county ya Murang'a tuyuke county ni ya Siaya. Bunge ya Siaya ni ikitie nja MCA wa wadi ya Sebo East Gordon Ongolo kwa kahinda ga thikũ 30 kwa gũkorwo agĩthiĩ bunge-inĩ kana mĩcemanio o yothe kũrũmĩrĩra mĩario ya hũra thoni na ĩrĩa akuruhanĩtie president wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga. Mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ yo Boka Bonyo augĩte MCA Onguru akorirwo akĩaria mĩario yo hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Ogugis kaunti-inĩ ya Homa Bay. An embarrassment to one Honorable Uhuru, who I suppose is her husband and her father, to the utterances he made in Homa Bay some days back. Honorable Speaker, as a woman and a mother, it is a disgrace to women in leadership by determining that women can only sexualize their way to leadership. We have women of substance. For example, Her Excellency Gladys Wanga. Gladys is a woman of high substance, in the sense that, Mr. Speaker,
talking as an elected woman leader here, I know what women go through for women to earn themselves elected posts, be it or just a post of MCA the way I earned myself this seat. That some people emanating very weird statements from even the women themselves. And I take this for anybody else, I say it before this house, that if we revisit some of the statements that have been made by some of who are now women leaders, it's not the first time that this has happened. Such abusive language has been targeted towards women. And that's one reason, Mr. Speaker and my colleagues, that the number of women leadership in Kenya is low and it will continue to be low because men do not respect women. Otugitigan hecio ciĩgiĩ mĩario ya hũra thoni tũhiũke kũria mwena wa iria rĩa Lake Victoria. Atongoria a gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ũnyitanĩri na anyititemi angĩ nĩ magĩte na gĩikaro kĩa hamwe mwena wa Mwanza bũrũri-inĩ wa Tanzania kwarĩrĩria mĩtaratara ya gũthaitĩra iria rĩa Victoria. Minister wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie wa bũrũri wa Uganda Daktari Alfred Okutu agwetete iria rĩu gũkorwo hatĩka-inĩ ya kũgetherwo nĩ maĩ ma gĩko, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũhũthagĩra iria rĩu ta kũmatha ũboco wao wa oro mũthenya. The basin is facing a lot of challenges because of pollution, degradation of forests, wetland destructions, and affluence from farms and industries getting into the lake, resulting into reduction in the water quality. But also climate change is affecting us. But these also present us opportunity to address these challenges. So we are looking at creating long-term partnerships with predictable financing that can allow us to address the issue of pollution, environmental degradation, the issue of adaptation to climate change, and also improving the livelihoods of our people who live in the basin. A lot of emphasis will be on water, sanitation, climate change, livelihood improvements, and infrastructure development within the lake so that we can promote unity, regional integration, and trade for the well-being of the people of the basin. Hali yetu ya ziwa hasa kwenye miji yetu, mji wa Mwanza kwa mfano, pollution kwa maana uchafuzi ni mkubwa mno. Plastic, taka ngumu zote huingia ziwani, na kadri miaka inavyosonga hali ya ziwa inazidi kuwa mbaya, na hali ikiendelea hivi utabiri wa kitaalamu unaonyesha kufikia miaka 30-50 ijayo hatuwezi kubadilisha hali hiyo. Kwa hiyo tunahitaji tufanye utatuzi sasa hivi. Kwa hiyo tunajadili hapa kuweka mikakati ya kurudisha hali ya uvuvi endelevu na samaki zoko majini. Na maji ya kunywa kwa mfano, kama tunachafua kila siku, tunaweka mle taka ngumu ambazo hubadilika na kuwa sumu. Tusipobadilika na kufanya hatua ambazo ni endelevu, tutaendelea kuchafua ziwa letu na maji yale hatafaa kwa matumizi kwa miaka mingi ijayo. Na riboti yo kuma mwena wa Mwanza bũrũri-inĩ wa Tanzania niyo tũkwamba gwĩkĩra nayo o hanini tũkorwo tũgĩcokereria na mohoro mangĩ ndũgathiĩ haraya.
ino nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Hihi nĩ ũrĩ waikio ngono nĩ abithaa wa birithi na ndũmenya kũnyitĩra kĩ? Atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ ihoto ciaku, na hihi nĩ ũĩ atĩ wagi wa ũmenyo ndũngĩkũgitĩra kĩwatho? Gatiba na watho wa bũrũri irabatara ũtaũku wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ona kũrĩ ũguo nĩ tũrĩkoragwo na gĩikaro na mawakiri matiganĩte tũngĩkũhe mweke wa gũkũrana ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩgiĩ ihoto ciaku, na oho tũgagũthomithia maũndũ marĩa ũbatiĩ na ũtabatiĩ gwĩka kĩwatho. Tũgagũteithia gũthathaũra ũrĩa watho ũroiga ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũramati na ũgai wa indo, wandĩki wa will na ũrĩhi wa magoti, gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. For the first time nĩ tũkũreheire tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkuruhania maũndũ maya mothe. Tabarĩra ĩno ya mwanya ũkareherwo nĩ Francis Wairura. Nĩ mũthenya wa kana ga kiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano, tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ, nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ. Thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW. Mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ, nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ukanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco. Guru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereva wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B ũtereva wa ngari nini, Class C ũtereva wa marori, na Class D nĩ ũtereva wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereva nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA, na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na Smart Driving License. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatano, barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. I love you, Lord. Tomugate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka Jehova nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Alikuwa na uwezo wa kuzuia kubeba msalaba. Ndio. Alikuwa na uwezo wa kukataa kubeba msalaba. Lakini akakubali kubeba msalaba kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Baba. Oh, hallelujah. O mũthenya wa Friday thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanagĩra na ndungata cia Ngai kuma kanitha wa Jesus Winner Ministry tabarĩra-inĩ ya Neno la Uzima. Alikuwa na uwezo wa kukataa na kukufa. Alikuwa na uwezo wa kukataa kusulubiwa, lakini akakubali. Ndio jina la Baba liweza kutukuzwa. Haleluya. Ugatarwo na maandĩko, ukahoerwo na ukaheo mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Neno la Uzima, nĩtũgie karĩko. Of God, I love your voice. You have led me through the fire. Ino nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.
Ni ngabo mwiroreri na nitwacokeria uringi ikerekaria kere ya mohoro gabiru va imwe. Tugithie na mbere. Thirikari ya Kenya ni yabikite mitaratara ya girigasha na iria igutebiriria murimi kweng'ethania na mogarũrũku ma rĩera. Ataramu a girigasha kuma kambuni ya Green Revolution ni mathondekete mashini na iria ina uhoti wa guteithia anyitemi a girigasha hamwe na arimi gukuranaga matirifo ma rĩera. Mashini iria maugite ni kuhotithia arimi magena umithio hari urimi-ini wao. So for the last over 2 years, with the support from the Gates Foundation, we've been able to develop the climate vulnerability and risk assessment tool we call ClimeVat. And this tool, we are now domesticating it to ensure that planners, stakeholders in this particular area can be able to utilize this tool for adaptation planning and be able to use it for their plans and strategies as they plan for investments and where to put agriculture investments in the country. We use huge database of around 4 terabytes of data to analyze and come up with this tool. Now this tool is a visualization tool. It is a geospatially explicit tool. People can explore where vulnerabilities are point by point, and they can see what is driving that vulnerability, and then what should I do, and what are the options I have to plan. So this help is from national government to county to districts and wards levels, so that we can plan well, or now we can be able to design and co-create interventions which will address the resilience of the communities. So to me, the tool is timely. Once implemented, it will be able to inform decision making at all levels to better cushion the communities and also the agriculture sector. Mwiroreri na riboti yo igi uhoro wigi githomo kia girigasha ni tukwa tugetiriha nayo muhoro mitu magabiru va imwe no tugie na kiriko ona shihada va ithatu ni tukwa tugicokereria o haha twikumenyithia muhoro mage na mara mabina mbere na kuhanika thiini wa bururi ngabo cia mwanya kwaria be makinyeria muhoro maya ona kuriwe watihoka na mathaa maku tukwa twikumenyithia maundu matiganite mara mahanikite thiini wa bururi njitagwo Maureen Wanjiru na kemwa biriri na njira ya cieko au Maureen wa Mbui twakwendithĩria wĩra mwega wa tabarĩra cia Kĩheo TV.